Magana ma arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ciothe iria ikũragio kahũa gũkũ bũrũri-inĩ megwĩkinyĩtie igoti inene rĩa kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwamũkĩra itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa mahandĩte wa kũregana na mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe. Na thutha wa itua rĩrĩ gũtĩrĩrio, arĩmi aya mauma igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ marakara magĩteta nĩ hathara ĩrĩa mathiĩte ya gũtuma thabarĩ gũka igoti-inĩ rĩrĩa rita rĩa kerĩ cira ũyũ ũratĩrĩrio kũrekereria itua rĩrĩ. Kũringana na arĩmi aya marĩ na mwĩhoko na igoti rĩrĩ, kuona nĩrĩo rĩarĩ mwĩhoko wao wa gwetha kĩhoto kĩao, ĩndĩ makĩenda thirikari kwa kũingĩra cira ũyũ na mareke ũtuithanio na kĩhoto. Sasa hii vita kahawa si ya wana Kirinyaga peke yao. Sisi pia Pokot tumeacha mambo ya tulikuwa tunafanya yote na tunapanda kahawa sasa. Kufika mahali tunaambiwa mambo ya DSS. Na mambo ya cooperative imesaidia wakulima. DSS ni mnyama gani ametoka wapi, anataka kutuambukiza ugonjwa gani? Sisi kama Pokot hatutaki kusikia mambo ya NCE, hatutaki kusikia mambo ya DSS kwa sababu cooperative inatusaidia. Arĩmi aya magĩũkĩra mwarũgamĩrĩri ao maugĩte marĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ na amwe makoretwo magĩtabania mĩcemanio na thirikari nĩguo metĩkĩre mũbango ũyũ ũrutithio wĩra, ĩndĩ magakinyĩrĩria o mũndũ agakua mũrigo wake angĩkorwo matikũrũgama na arĩmi. Asubuhi ya leo kesi ikaahirishwa tena. Sasa sijui kama mkulima mimi ambaye nimetumia gharama kutoka Elgeyo Marakwet mpaka Kerogoya kukucha kusikiza uamuzi wangu, nani atanilipa hiyo gharama? Maina Mũrĩithi kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩũkĩra tũrĩa nĩme arĩa marĩ na itanya rĩa kũramata kahũa ka arĩmi, akiuga mũbango wa DSS matiaũĩ magĩtungata kahũa kao, naguo gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra gũtiganĩria mũrĩmi ahinyĩrĩrio. Onokorwo ũikara mĩaka ĩngĩ 10 no tũgweterera tũtikũnoga, no nĩ twĩ atĩrĩrĩ, igoti nĩ rĩgũtũthikĩrĩria, nĩ rĩgatua uamuzi wa haki, nĩ tondũ igoti rĩtingĩgũrĩka. Majaji maitũ nĩ andũ athomu, nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ a bata, nĩ andũ twendete. Na rĩrĩa thirikari yahinyĩrĩria raia, hara mũndũ wa thĩ, mũndũ mũnini angĩhota gũteithĩka no igoti-inĩ. Koguo twĩna wĩira na twĩna mwĩhoko, na nĩ tũĩ igoti nĩ rĩa bata, nĩ rĩrũgamĩtie maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ, na arĩmi a kahũa ti wa mũico gũteithio nĩ igoti, na nĩ tũĩ igoti nĩ rĩgũtũteithia na nĩ kũruta uamuzi wa haki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.